Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na mĩcemanio yake na ũtongoria wa kaunti itiganĩte ĩrĩa akoretwo agĩtabania. Ũmũthĩ agĩcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa atũgĩririe gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, akiuga rĩu thirikari ĩrĩ na mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia kũguna mũingĩ wa bũrũri. Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩũmba mũthingi wa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri kuma rĩrĩa yoire wathani, na rĩu Akenya nĩ mekwambĩrĩria kuona ũgarũrũku nginyagia mĩhuko-inĩ yao. We are on top of things. God has been gracious. The economy has recovered. We now have money. And I want to announce we will revive the stalled road projects in Meru County. Rĩu nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria na ũhe thirikari mweke ĩrute wĩra. Si tulisema pesa mfukoni? But you cannot have programs for increasing household incomes when inflation is escalating, when the shilling, the currency is weakening, when interest rates are high, when food prices are high. Most of the money went into subsidized fertilizer. And today, for the first time in 16 years, Kenya will not import even one bag of maize. O kahinda-inĩ o kau, Kindiki nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa marahũthĩra ũteti wa ũkabira na ngayũkano nĩguo megune o kĩũmbe, mĩario ĩrĩa yonekete kũrongoreria Rigathĩ Gachagua na thiriti yake. Kindiki augĩte ũteti wa ũkabira nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na gũtirĩ ũguni ũngĩrehera mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rĩu akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo kũhingĩrĩria tabarĩra cia thirikari. Wanasema wanangojea kuna serikali ingine itakuja huko mbele after 3 years. They are waiting for that government. Mumeamua hivyo ati tukae, hatutaki barabara, hatutaki chochote mpaka tungojee serikali ingine? Nĩongereire kuga arĩa maratongoria ũteti ũyũ gũtirĩ ũndũ mangĩonania mekĩire mũingĩ rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, na ũguo marenda kũgayũkania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo megune o kĩũmbe. Na kuwazungumzia kwa kina. Karibu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Kindiki nĩeranĩire nĩwe ũrĩthũrimaga tabarĩra ciothe cia thirikari nene guothe bũrũri-inĩ mbere ya President William Ruto athiĩte gũcihingũra, nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ĩrĩ na mbeca cia kũrĩkia tabarĩra icio na ũguo gwĩthema gĩconoko. Oho Kindiki nĩerĩire mũingĩ wa Meru wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia sekta ya ũrĩmi wa macani, kahũa na mĩraa, nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa mwena ũcio nĩ wagĩa na umithio wa kĩo kĩao. We are working on sunflower, we are working on cotton, we are working on edible oil crops like avocado, macadamia, the nuts, all those value chains, tea, coffee, not just for Meru County, but for all the counties of Kenya. Sijamaliza. Si bei imeongezeka last week? Si bei serikali imegazette new prices last week? Kindiki akoretwo agĩcemania na ũtongoria wa kaunti itiganĩte kwarĩrĩria tabarĩra iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra, ũndũ ũmwe na kũrĩkia iria ikwamĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Leo ni siku ya